Jehova urodhiania nake Mwathani urorekaria kurigana na wendi waku Mwathani ona ithuĩ tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia Jehova reke tũkũinĩre kũringana na wendi waku Mwathani na mũico wa ũhoro Jehova tũtikũriganĩrwo nĩ kuuga nĩ wega nĩamu we wĩ Ngai we wĩ Jehova na gũtirĩ ũngĩ ũhiana tawe. We worship you my Jesus, we glorify you my Father, for there is no other God but you, there is no other King but you Jehovah. You are worthy to be praised Jesus, you are worthy my Father. Hallelujah Jehovah. Thank you Jesus.
matendo yako ni makubwa, matendo yako ni makubwa Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wema wako ni mwingi Jehova, wema wako hauzoeleki Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana Jehova. Haleluya Bwana, haleluya Jehova. Ninineketa ira yakaikomi na ere baba meno ina baba morata umodene guo modenya wako ninineketa ira yakaikomi na ere baba meno ina baba morata umodene guo modenya wako ninineketa ira
Unyiheria gani? Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale, uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako, wewe umetukuka. Mwambie tena, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Zako zao Jehova, ukuu wako wewe umetukuka, umeinuliwa wewe. Kweli wewe ni Mungu Baba, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni kweli wewe ni Mungu Jehova, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako, wewe umetukuka, umeinuliwa wewe. Kweli wewe ni Mungu Jehova, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na nguvu zako, wewe yadhihirika machoni mwangu. Wengine wote ni miungu, uumbaji wako waonyesha ukuu wako, wewe umetukuka, umeinuliwa wewe. Nikitazama matendo yako na nguvu zako, wewe yadhihirika machoni mwangu. Wengine wote ni miungu, uumbaji wako waonyesha ukuu wako, wewe umetukuka, umeinuliwa wewe.
Haleluya. Hakuna mwingine kama wewe. Juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Tazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadirika machoni mwangu. Wengine wote ni miungu, uweza wako waonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa wewe. Umeketi juu sana wenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Hakuna mwingine kama wewe. Adhuhuri ya leo Baba, tunakuinua Baba. Wastahili sifa Bwana, wastahili Bwana. Umetukuka sana Bwana, pokea sifa Baba. Umejivika
Wakini tazama wakuone
Wacha tukuinue Jehova, wacha tukitazama wakuone Baba. Jehova ni wewe, unaweza, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu wewe Mungu wangu, licha ya mambo yote, shujaa wa msalaba.
shujaa wa msalaba, Mfalme uliyeshinda kifo na mauti. Wewe ni shujaa wetu ambao ulishinda ambao waliokusuru. Wewe ni shujaa wetu. Kuona ni matumurire tuauma kiugana ni kweli uyu auma muro wa Ngai. Gitumi kiu gigagutua wewe njamba ya mutharaba. Nitwaguteana nitwakwambararia miraho ino yo umuthi. Twatogeria ritwa rieku twarinenehia na twarinenehia muno makiria. Na ingi ni ndwagutunengereria ihinda-ini riri na ithaa riri niguo tuigue na tuone kuma kuri we Muthamaki mwende hinya wothe. Twambararia ritwa rieku na twaritogeria muno makiria. Twarinenehia twakuinira. Twakwira wewe Muthamaki wa thamaki. Twakwira wewe munene wa nene. Twakwira wewe njamba utahotagwo. Nitwagutie na nitwakwambararia. Hakuna Mungu kama wewe Mfalme. Ni asante Mungu Mfalme. Yehova Mungu tunakuabudu. Yehova Mungu tunakuabudu. El Shaddai tunakuabudu. Mwamba imara tunakuabudu. Jehova Mungu tunakuabudu. Jehova Shammah tunakuabudu. Mwenye nguvu tunakuabudu. Baba yetu sisi tunakuabudu. Tunakuabudu. Simba wa Yuda tunakuabudu. Ebeneza tunakuabudu. Muweza wa yote tunakuabudu. Baba yetu sisi tunakuabudu. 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 Oh, tunakuabudu. Tunakuabudu.
tunakusujudu. Hivyo tumekuambia rasili ya leo, tunakusujudu. Utwikite thayo wito, gikeno gitu, utwikite mutuhumbiriri. Nitwagutia na nitwakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku, ona tha ciaku nyingĩ. We wikarĩte gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, twahoya gwĩtĩkĩrĩka, tũkĩruta igongona rĩrĩ na kũrĩ we rĩa gũkũthathaia, gũkwambararia, ona gũkũgoca, ona kũhunjĩria andũ aku. Tũtigakorwo tũrutaga igongona rĩrĩ tũgĩkenagia Ngai, no tũgũkenagia we mũtũũra muoyo. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakwambararia, ona nĩtwakũnenehia. Tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩaku, twarana hamwe na ithuĩ, kinyũkithania hamwe na ithuĩ. Tũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuĩ tuge amen, amen and amen. Wow. Thengio mũno Evangelist George, mwina Shiro na Jetha Age na Kivo Kush, inyuothe arĩa mũrũgamĩrĩire department ĩyo ngina yakorwo ya gũkinyanĩra ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Aciehanda wega thaa 8 na ndagĩka 4, ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ, kana ũkoragwo mũthenya wa 44 ũtungata kana fellowship ya Theophilus Church 44, na twambagia thaa 7 ngina thaa 10. Nĩkĩo ũmũthĩ tũtanambia thaa 6 nĩguo tũkorwo hamwe tũkĩnyitanĩra na arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ĩrarĩ ngwatanĩro ya Theophilus Church Njatha-inĩ, na nĩ njũĩ tũtinahota gũkorwo tũgĩthiĩ live nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩraurire gũkũ 44, na nĩ njũĩ ona tũtinakorwo na evening service, mbura ĩramakorire gũkũ 44, koguo matirarĩ na ũndũ ũngĩ, na maĩ marambia gũtuĩka kuma kwa neighbor ona kahogo ĩraurire me gũkũ, koguo kwa neighbor kũraga maĩ maraga kwa gũthiĩra, rĩu marokĩra na kũu gwitũ, na maumĩra harĩa maraihũra harĩa, tondũ harĩa hena indo cia gwaka ofici iria tũraka harĩa, koguo maĩ matinakorwo makĩona ha gũthiĩ, marambia gũcoka na thĩinĩ. Ndagĩka na nuthu ndĩronire andũ nĩ macenjia nguo, gũtirarĩ ũndũ ũngĩ no kũingĩra mbura-inĩ, maraurĩirwo ũrethaga Evangelist George ũkaga, mũndũ ũrona no mũndũ wa mĩa, na nĩ ngenaga, na nĩguo ira tũraragia ũhoro wa to embrace, atĩ kwenda, tiga kũruta tarĩ wĩra ũraruta, ndũkatuĩke ndungata thĩinĩ wa wĩra ũcio ũraruta, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ wa kũiyũkia wĩra ũcio na wende, na wawenda kĩrathimo, andũ acio makĩrathimo, nawe nĩ kĩrĩ gũkinyagĩra. Koguo gũtirarĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthara, nĩguo maĩ matikaingĩre mũke mathũkie speaker iria cigũkũ, kwa iria ici ciinĩrĩirwo gũkũ thĩ, koguo mara hakũkwa lingine na rũhuho rũrekaga papa gũkũ kũrahana ta kwagagaya ihinda rĩa ithaa rĩmwe, koguo gũtirarĩ ũndũ ũngĩ, nĩkĩo matanakorwo magĩũka evening service, na nĩ njũĩ mũretereire, mararĩ andũ a mjengo, rĩu irabidire tuzibire mlango, tunafanana kama tumeipigilia kuikia ka gototeri muthanga ciothe nĩguo maĩ matige kũingĩra, arabu marambia kwenja mĩtaro kũrĩa magwethera maĩ hakuma. Kũrĩkia hau kanitha ũrahanaga ndoro, ũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kwambia gũthambia tena, tũtingĩratigire kĩgongona na gĩko, nĩ tũrutĩtwo ũhoro wa gũthondeka kĩgongona, tena tũrathiĩ na mbere na gũthondeka mathabahu, koguo tũtingĩratigire, ona marainũkire marĩ acerere na maurĩirwo mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ macio mothe. Ũguo mũrekire nyũmba ya Ngai,
mureheria giko muramithara indo cia nyumba ya Ngai citikathuke nake Ngai arothara kwanyu micii. Bwana tukuzwe. Ogwa mureheririe giko Ngai aromwehereria giko giothe kiria ki kwanyu micii. Ogwo muratenyerire muretekira kurirwo mutinerora mutineenda muraiga wira wa Ngai mbere. Umuthi uyu Ngai aroiga maundu mabataro manyu mbere na muhingirie. Amen. Ngai wa murathime. Ruturoranagia atiriri ikiraurire turi ithuĩ atumia theri uguo twikoraga ni mutumia wa George Anjei na Mama Abi ikiraurire turi uguo na tukirekirie ati na ithuĩ tuyothe twina ciana ndikane ciana tungirendirie kana niki tungirekire ndio tungirekire no Ngai ni munene iguru ria marundu macio mothe na utiri undu ungi ni kumera Ngai amarathime. Tithini kana ira nturarorire horo wa slave turamirora mithemba iri kwina ngombo na kwina murata na niguo turathomaga thiini wa John 15:15 iratwira ati ndikumwita ringi ngombo indi ni ngumutua arata. Koguo he kirathi kia gutwika ngombo na ngombo turorine niki ni relationship ya mwiko in agreement eka na nie njike na niguo turarorire maandiko he maandiko maria Ngai akoragwo akiariria mundu ucio witwite ngombo thiini wa salvation. Mundu tendaga gukura nderenda gukura na nderenda gucoka na thutha ikaraga hau wanjikira na Ngai ni ngugwikira wanjikira relationship yao na Ngai ikoragwo ya ngombo ya ndungata na Ngai ti ngombo ndungata. Turarorire ngombo utwithiini wa ndungata na turarora maandiko macio muthenya ira na turatumirwo maandiko maingi ni turathomire thiini wa Deuteronomy 28:1 na turerwo ati iratu maandiko maratwiriria atia ekitukorwo tukirora gucokirithia maathani. Maandiko macio ni marangenirie muno. Turatumirwo ni our chairman wa the Theophilus Church 44 George Kiari ni aratutumire thiini wa gucokirithia maathani 28:1 irauga atiriri na ni gugakinya atiri ati ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku na kio niguo umenyerere maathani make mothe maria gugwatha umuthi wikageri Jehova Ngai waku ni agagutugiria muno unenehe gukira ndurire iria ingi ciothe cia thi. Maandiko macio na niguo turaugire concept ya maandiko macio ni uhoro wa ndungata. Weka turaugire ndungata niki ngombo ni kumigura ukoragwo migurite ngombo ni kumiredeem na ni kwina andu aria me still stage ya ukombo na they are saved ni wamekuwa redeemed na thakame Yesu Kristo. Mundu ucio arauma gikiro-ini kia gukorwo redeemed na niguo mamu atufundithagia arauma gikiro-ini gia gukorwo redeemed na thakame ya Yesu Kristo aretekera gutua Yesu Kristo ni gugutungatira. Yani ule mtu unajua tunasemanga vibaya ati ni ndahonokire njuke jikarage gete ngaigua kiugo ngathie. Sikuna watu kama hao ati ni nyendaga tu ngoka ngaigua kiugo ngahotha ngauma gathie ndiendaga katurua gothe kanitha-ini. Sikuna watu nasemanga hivyo ndikienda kuingirithania handu kanitha-ini ndikienda kuigua ndiranyitira kinduka ndikienda ati intercessor ndikienda kumeigua nie kanitha turionaga nayo kiumia ucio erevo-ini ya ngombo ni mundu amiokoka amekuwa redeemed ngombo-ini na he mundu ugaga riu Ngai ndenda gugutungatira ukona mundu ucio ni ambia kufaguthaga tuti mundu ucio ni ambia guthambagia kanitha mundu ucio ni ambia kuhuraga tutirisha twa kanitha mundu ucio ni ambia kuingira ikundini cia intercessory mundu ucio na ni aingira thiini wa praise team mundu ucio nona ni aingira gikundi-ini kia evangelism na George ni ufatie gukorwo na gikundi kiu kia evangelism ufatie kuthondeka. Bwana tukuzwe. Nukona ni aingira gikundi-ini kia evangelism ni mambia guthie matora worship thiini wa street-ini
magatwarira anakeria meharia makamatwarira. Yani mundu ucio ni ambia gutwika in ate Ngai twige okaka Ngai ni tugie kariko nawe nie ne ndirithia kanitha kuthambia na wendo kana nyime tigiti ni level-ini ya ndungata wamekuja in agreement toria wandikaga mundu wira ukamwira atiriri Agi nimekuandika kazi ya kuchukua kamera 44 na njethaini na studio mwisho wa mwezi ni pesa fulani mugakoro mugoka in agreement mukagri mukatwika nitafanyanga na wewe unanilipa. Kuna watu wako na relationship hiyo na Mungu ni ndungata na nikiuraigwa kieria thini wa gucokerithia Mathani 28 verse 1 ati ungiathikira uge wa Jehova Ngai wako na nie ni ngwika. Koguo yani we na relationship yaku na Ngai ni ya ndungata jeke Ngai na we wike na Ngai gakwira eka na nie jeke. Na niguthomaga maandiko mangĩ thĩinĩ wa Jakubu 4 muhari wa 10 ni twambirie Jakubu 4 that is James 4 verse 10 ni kuhutawa ni undu waria twanyitanira nao muthenya wa umuthi thĩinĩ wa Jakubu kana James. Jakubu ikuhaniriirie na Ahibrania James 4 verse 10 ikauga atiriri James 4 verse 10 wenyihie hari Mwathani nake nie kumutugiria. Koguo okorwo ni urenda gutugirio wenyihie, that is level ya ndungata. Na nikio no ukore andu aingi makimenana na boss ciao tondu ni mararega kuthi kwenyihiria boss. Unajua kuna stage ile lazima unyenyekee ndio boss akuni meant to be boss. Na nikio uraigwa kiuga wenyihie ati na nyo mwenyihia nake nie kumutugiria. Koguo niguo mutugirio ni Ngai no nginya wenyihie. Mundu uria already ni atugiritio mundu ucio ni owi ati niguo gutire mundu ukoragwo na guoya ta mundu wi haria iguru gacombire-ini. Mundu ucio ni amenyagirira ngina miario yake tondu ni amenyaga ndagika na nuthu ya kugwa ni kidogo sana, ni chache. Nikio mundu ucio aturaga enyihitie tondu ni amenya kugwa ni raithi gukira kwambatira utakawia, lakini kuanguka ni rahisi sana. Ati koguo if you want to be exalted you must humble yourself. So if you want to be exalted by God niguo arakwira ni urenda kwambararia wina thina urenda wira wenyihie, wina thina ni urenda njuke guteithie wenyihie, wagwo kwanza niguo yeonekane. Oria erire Paulo hithirie Paulo athiete gwitugiria guthi kuhoya ati jehereria muigu uyu akimwira atia my grace is sufficient and my power kana my strength is made perfect in your weaknesses. So akiro we yage kwanza eheria keu, then my strength will be perfected in your weaknesses. Koguo ni urenda guteithie humble ni urenda ki ahwo. Koguo njira ya kuniniro thina ti uri ukurira muno to uri ukwinyihia muno. Njira ya guka kwambarario, njira ya guka gutugirio ti uri ya ukurira muno, ti uri ukuhotha muno to uri ukwinyihia muno. Tondu tutinerwo atiriri ruta niguo kwambararie. Humble yourself, mwenyihie. Rutha icio hau agagucommand humble yourself. Do you want me to do it? Yeah. Humble yourself. Agoho kwanza niguo my strength to be perfected. Ate mundu wahetoka akona the strength of God. Otorierire Habakuku ati andika kioneki giaku
Habakuku ati ni kuikara gihoyaga ngiririkanagia Ngai kione akiro andika kioneki giaku na ndemwa nene reke mutenyeranio kiatenyeranie nakio tiga gutinda ugiuka ukihoya kiandike nakio ihinda riakio riakinya niguka gwika koguo aramwira atia relax be patient ndiguka tondu ni wahoya muno ndiguka tondu ni urarira muno nguka ihinda-ini riakwa says the Lord. Arena Habakuku ndiguka tondu ni uranjira thu ciaku ni nyingi muno ndiguka tondu ni urarira muno nguka tondu ihinda riakwa ni riakinya ria guka kuwika. Akira ati Isaia, arise and shine for your time has come. Ni anamwambia arise. Koguo Isaia ni arelaxete agoka akaringaringa Isaia, we muthenya ukinyire ndukire ndwarahuke haria rera ati Habakuku horera ihinda riakio ni kiriakinya ni nie nguka gukituma gikinyanire haria rera ati Isaia arahuka ihinda ni rikinyire. Nake Daudi akamwira atia I waited patiently ati ni gweterera ndetereire Jehova ngirereirie ngirete ki ati nae agiuka koguo ndaguka tondu ni uramuhika ndaguka tondu ni urahoya muno ti uru kuhoya ni wega mukuhoya no aguka ihinda-ini riake. Akaria thini wa koherethu ati ni kuri undu wothe ni uri ihinda riaguo ni kurari na ihinda ria riua ni ihinda ria mbura ni kurari na ihinda ria magetha ihinda ria mahanda ni kurari na ihinda ria maundu mothe ni mari ihinda riario. Bwana tukuzwe. Koguo gutugirio ndaguka gutugiria tondu ni urafast muno aroka gugutugiria tondu ihinda ni riakinya na ni ugwati muno kuga ati hii ni hinya wa mahoya ni kuhoya ni hari hinya thini wa mahoya no ni hari hinya mwingi muno makiria guthikiriria Ngai. Bwana tukuzwe. Koguo nturarorire aria maratintanira na ithui ni muthi kurora YouTube channel ini muthenya wa ira kana kuma Monday tuthome maandiko mangi ihenya turarora horo wa ndungata tuthome maandiko mangi ihenya thini wa Petro wa mbere thini wa Petro wa mbere ithano ngwihoka ni turanyita ithano muhari wa ithathatu wenda gunyita Petro wa mbere ithano Petro ni hau he Jakubu uruke he Petro ithano muhari wa ithathatu koguo ni ufatie kunyita na gutauko niguo ndotigate mahinda. Daudi amwire tiriri fundithia gutara matuko makwa nitwire Ngai ntutige ikumurongoria no rimu. Paulo akamwira tiriri ati ndikagita ngugutha riera ngwikia ngundi riera-ini njikagia ngimenya niki ndireka koguo nitutige ikumathia Ngai no rimu nietuhete kiugo nitwite maandiko muragie ni ihinda-ini riaku fundithia gutara matuko. Help me to understand the time and season of everything that is happening in my life. Na niguo ira turaugire atiriri okuru muturire waku bado ndururata ukukire kirathi na mbere urionaga thina. Maandiko makauga atiriri thini wa Petro wa mbere ithano muhari wa ithathatu ikauga atiriri
ni undu ucio ri mwinyihie ni mwathikage ni guoko kwa Ngai kuria kwi hinya nigetha akamutugiria hindi iria njagiriru ya kinya. Ati mwinyihagiei ni guoko kwa Ngai kuria kwi hinya nigetha akamutugiria hindi iria njagiriru ya kinya. Ati ihinda riria riagiriru ria kinya akamutugiria, the proper time. Humble yourself therefore under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. Version ino igira ugatirire, therefore humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt you at the proper time. Exactly. Na nikyo wigaga ati ndihiuhaga na ndiceragirwo. Ta imagine ati ndahiuhaga na ndacerage arathi atia. Koguo kamenya. Bwana tukuzwe. Turarora uhoro wa aria maraingira ni kurora turarora kiugo kia Ngai kiria tukoretwo tukifundithio kuma muthenya wa Monday nginya muthenya umuthi Friday, na niguo ira turathomire maandiko kana niyo twathomire maandiko na magitwira wega uhoro wa Galatians kana Galatia 4:7, na niho twoka twathoma muthenya wa ira turathoma. Ndirenda gucokera muno tutigaikare hau muno, na nikyo twaingira tena muthenya wa umuthi turenda kurora uhoro wa sun and turore uhoro wa mugai. Twathomire maandiko macio tugithoma ithuothe thini wa Galatia, na ndakwiria Galatia ihakui na Efeso, Korintho, Filipi, ino Galatia 4 runi twabia service itu hau yuma recap nini thini wa Galatians 4:7 ikauga maandiko mangi makauga atiriri, ni undu ucio riu ndukiri ngombo wi muru wa mwene, na kuona ati wi muru wa mwene ri wi mugai wa indo ni undu wa uria Ngai agwikire. Bwana tukuzwe. Thini wa Galatians 4:7, na ni twarora uhoro, ni turarorire muhoro wa ngombo, na niho ngombo, uhoro wa ngombo turathomire, na turona ni kuri na ngombo, na niho turathomire thini wa Johana 15:15, na turathoma maandiko maria mangi turatumirwo. Ni uguthi thini wa YouTube channel ni ukuona nda tukorwo tukirora uhoro wa muriu sun and mugai here. Koguo ko ni urandika itwigira uhoro wa keri, it's about sons, na ni tukushoka turore about here. Akauga tiriri ati ndikumwita ngombo we muru wa mwene. Koguo turarora uhoro wa muru wa mwene. Who is a son? Twambie hau. Who is a son? Kana who is a daughter? Mwana, yani ni tuge ni mwana wa muciucio, ni mwana wa gikaro kiu. Tori ngiuga ungijurio muthenya
we mamu wao ukwire ndi mamu wari chuna mamu wa Defora ule tugaga ama mother of 2 ama mother of 3 ama mother of 1 oguo koguo ate digo shoka ni gwaramira kumwita Ngombo ende muri muru wa mwene koguo ni mauma stage ni ya Ngombo mundu ucio ni itikira gutuika mwana wa gikaro kiu no nduraikarania na Jesu Kristo ta ndungata kana ta Ngombo muraikarania nake na relationship ya father and son. Sijui kama mnaelewa. Huu ni relationship ya father and son imegrow na niko turaugire atiriri kwina aciari aingĩ ni aciari ni maciarire no relationship yao na ciana ciao it's very poor. Ate mamu wanyu ndoi what is going on in your life. Fafu wanyu ndoi kile kirathi na mbele na mutureni wale wamejariwa kukuwa na wazazi wako hai hadi sasa. Ate ndungishare na mamu wanyu undu, ate ndungira mamu wanyu undu because relationship unashinda nitamwanzia wapi? Ati imagine nikipigia mamangu nimwambie tunaanziania wapi? Hemu ndo kuja tuanzania wapi? Hemu ndo akuga ni anandiria mamito kile turarire hwa na kehemo ndo toi kwihigira thiri aheanaga mamu wao cio ni relationship of oria ekorete ni relationship of friends rumuri arata kogo sons amekuwa rafiki mundu urari Ngombo ati ni ndirigira tu kanitha ngaigwa kiugo ngathi runi aguro ngai ni ndiri kuthambagiria kanitha na we ndukana nyime tigiti ndukana nyime cia kuriha nyumba ndukana nyime kindu gia kuria ndukana nyime ndukaneke ona maandiko ini ni ni ukundumira maandiko macio hari augire ati ndukahe nyingi nguriganirwo tena ndukanyime nyune watho thie ngai. It's relationship ya ndungata. Rumundu ucio ni uma ndungata-ini ni ngira relationship ya son. Rumundu ucio ni waigua kira ngai wi baba. Anaanza ku acknowledge God is the father. Ameingia position ya son. Niera gite-ini kia kwenda ni arauga. Unajua pale kwa redeem pare ha Ngombo na ndungata no areyatha runia magite-ini kia kwiyatha mukristiano uyu ni ngira gite-ini kia acknowledge God as the father no koroye ni baba ni ndiu I'm the son na mwanania ni amakaga umuthi uri chwakwa atakere na stress shukuru nyine ni ndina stress menye kiria ri nyua kiria ri huba haria ri koma uri aguthoma uri chwakwa na stress asa ona kumera shukuru ukejire ma tumembona teacher tunaenda trip ndenda kumenyekana wina besha kana do soronga same kuambia ako position ya mama yangu nimeenda kuambia mama yangu anakuja na confidence mam niko njaa ogo ni kwajiraga niko njaa lakini si njaa ya chakula ngamurie ni njaa ya nini ni njaa ya chipo wewe uri waigua ndo ucio tozo ati niko njaa lakini si njaa ya chakula ni njaa ya chipo mam niko kiu lakini si kiu ya maji ya machaini ya nini ni ya soda ogo ni gukaga ania acknowledge the mother na he mwana atangithi kwira nyina oguo mwana ucio airaga the strangers agathi agakora mamabi ni nunuri yako. Siku na watoto wanakuanga hivyo akikuona ndagira nyina amugurire aroka gukwira we tangurira tahe tandeithia
nitakihiko-ini muthuri na mutumia ati gugakorwo atiriri muthuri ndangishia tumawoje twake tu secret twake na mutumia no ni ari kairitu karata athia gushia nako ati ni BFF uyu mwinake nyumba no ni relationship we na read to that ukiona nduheagwo tuthirio on M-Pesa pin ndoi kimekuramba ukiona ati unyitaga thimu ukamwira ebafu ukamwira babe simu inapigwa usikuze ana no aguthe murango ucio aume Bwana tukuzwe na ni kuri angi ati usiku sako na ni umwe wao ni murata waku usiku sako mukiraga macemete ati oguo kuhe ugivarwa ni ngoma agathi na mitheci uguo tondu oe kira giki nikio kihinguraga agathia koya kiara kahora akaigirira akahinguka akambia guthoma Bwana tukuzwe ni relationship ukipata unajua password zote ni relationship imegrow imeingia tu friendship Bwana tukuzwe ukipata ukiwa kama bibi uguraga nguo na ukamehitha muthuri ndakamenye ni njeru there is problem ungikora ati we mutumia uraga kindu no kera muthuri nima ni kugura ugurire no rera muthuri ni gukomba ukombire there is a problem ati nilikopa unirudishie hii pesa joju ni weraga uguo nilikopa ujui ni ya kukopa mana ni kugura matumia ngai tokona matuine komiona ni tukamiona kuingira ni ule toko biu mutumia no agukonie nyumba mutumia no ahikure duka ngima na wewe Bwana tukuzwe athia tutieka kuongerera ati wamuhe ngiri athi shopping pesa ndio ikutosha ilibidi niongeze kwani ulinunua nini na nini na vitu tu za nyumba kwani ulinunua aje pesa ngapi utuenda kuheana madhafu urenda kuga tu nilinunu na niliongezea Bwana tukuzwe shoni yake nege na fio kogo umenyerere relationship yako utwire uri hana okoro tiriza umahani ngiamuria tiriza relationship yako ihana ati Bwana tukuzwe kana ni njega kana ni area ya nimekopa hii nilikopa tudhini wa Romans kana Aroma 8:14 Aroma 4 Bwana tukuzwe Aroma 4 Aroma 8 Romans 8 from verse 14 Romans chapter 8 Romans chapter 8 kogo ni relationship ya mundu uyu imegrow ni umaharia hadu kata riu ni san anan acknowledge God ni toria wito kana kwanyu kwari ni kwari na giti kia baba wanyu si ni ukweli ni hali na giti kia baba na giti karagiro ni mundu ungi tariu ni kia baba ona ni werago thiurore hali giti-ini kia baba wanyu tariu ni kioikaine ni kwari na thani ya baba wito ni kwari na gikombe kia baba kia mai kia cai na kia ucuru citiahuananaga
na yakinya tungĩakorirwo twĩ nyũmba na mami tũikarĩte tu ũguo abu tũigue ũcio baba inyuothe o mũndũ nĩ kũbehave abehave immediately. Okorwo nyũmba yuma kĩberegeno mũkathondeka ihenya mũno tondũ baba nĩaikĩra. Nĩ mwathondeka ngima ya baba, irio cia baba nĩ cithengio kwanza. Rĩu niĩ ndĩraria ũguo tondũ ithuĩ twarĩ aingĩ gwitũ, ũguo no nginya ngima ya baba na twamĩkũmbaga bakũri-inĩ ũguo, bakũri iria cia mabati, alafu mũkakumĩkurumania thani-inĩ, alafu mũkamiga jiko, mũkoya jiko mũkaiga ngima thĩ mũkaigĩrĩra jiko igũrũ. Tondũ baba oka aenda gũkora ngima hiũ na nĩ mũrugire tene, avu nyeni cia baba cigũ dishi-inĩ yake, na dishi-inĩ ya baba ndĩkagĩrwo irio cia mũndũ ũngĩ, nĩ ya baba. Nginya ũmũthĩ ũyũ ũngĩingĩra gwitũ nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩa baba harĩa kona-inĩ na sturu yake na dishi yake na thermos yake, nĩoĩ irio icio nĩ ciake. Auma kũrĩithia agũkaingĩre ethambe moko oke dishi-inĩ yake eihũrĩre arĩe na anyue. No ũngĩingĩra gwaku tiga ũmũthĩ ũyũ ũingĩraga ona matirona tarĩ mũndũ waingĩra, kĩrĩa makũwatch no marathi na mbere kũwatch. Mwana ndetigĩra tukimwambia haya ndakustaki kwa baba yako, si ni sawa? Tita tene ndakustaki kwa baba yako, wambagia kũrĩra. Ona nĩ wetigagĩra mũtigacemani na baba, tondũ mwana ũcio nĩ abundithĩtio to acknowledge the father. The presence of the father is felt in that house. Hitiria tukwambia kwĩbundithia kũhe Ngai position yake, presence yake as the father, it will be felt inside us and inside our house. Mũndũ nĩambia kwĩbundithia who is God. God is the father. Mũndũ nĩambia kũmenya Ngai no anine, Ngai no orage, Ngai no eke, Ngai no aheka na atige kũhe na atigwo arĩo Ngai. Ti kuga atĩ baba witũ angĩaga hĩndĩ ĩrĩa wamwĩtagia kĩndũ akaga gũkũhe atĩ rĩu ndatwĩkaga baba. Ari meinigi gũtwĩka baba. Na position yake ĩrĩ o hau. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩaga kũbundithania gwaku mũciĩ princess yao ya baba kwa nyumba ikosekane, Pastor Daniel, gwaku mũciĩ ciana ciaku ciage kũbundithio nĩ Wairimũ princess ya baba. Tiete magwetigĩre, no princess yaku ĩmenywo, gĩtĩo gĩaku gĩtĩ gĩaku nĩguo blessings cia father cikinyĩre ciana. Makambia kũbundithio gwĩtigĩra baba wao na kũhe baba wao gĩtĩo. Ndirikanaga wega mũno hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga nyũmba ya rumu ithatũ, hĩndĩ ĩyo twaikaraga kũrĩa gwitũ mũciĩ, yarĩ nyũmba iria twakaga cia ndoro, rumu ya baba sitting room na rumu itũ na kitchen na thingira. Ithuĩ tũkũrĩte tũĩ thingira nĩ ũmwe. Baba akwĩraga warĩkia ndagũthomithia nĩ wagimara uma herera mũndũ ũrĩa ũcio ũngĩingĩre. Gwitũ gũtiakirwo more than mathingira merĩ. Ona thaa ici nĩguo ndĩrona kũrakwo atĩ Jimmy athiĩ akarũgamia kanyũmba gake hau, ũcio ũngĩ agathiĩ akarũgamia gake hau. Atĩ ti necessary gũthamĩra kũu, atĩ twathiĩ gũcera tũgakoma kũndũ kũu. No tũgĩkũra twakũra na thingira ũcio ũmwe. Mũthenya ũmwe nĩtũigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno
tondu baba aingira ithuothe twaingiraga bedroom tukeherera baba, na baba itu ti mukari ona before baba itu akure ni muikaranga, na tondu nini ni ndari murimi biu baba anjitaga akanjirithia, anjirithagia ta mundu mugima. Moni ajete endete kunjita Moni okaa. Sasa kwani ulifanya hivi? Tuliagria aje na wewe? Si tulisema ufanye hivi? Kwa nini ukufanya? Agakushiriria uthii uhoro ni ciugo. Ruhindiria twang'ang'anire to mamitu ake tukigucia sitting room ege kando, ruhanga bedroom tukigucia sitting room ige nene kado, rusi twamitaga sitting room ya baba. Wapi? Sitting room ya thoguo, sitting room ya baba. Avu tugikena muno fafaito kana reverend die kana reverend no alirikane akigurira fafaito TV yake, ruithu tugitigwo tukioere yari ya baba, tugikara ru sitting room eno ya tene, fafaito agitigwo na yake haria. Twakenire muno rututiagianaga na baba itu tondu ni murenda kuwatch kividi nake arenda kuhe kindu arenda kurumirira gwitu ndumwiraga wazozo itu ne andu a siasa nenda kurumira siasa na ithu tukuheka kividi twenda kufuata aguka mwire mugutura ta gotwa goroketio ne kividi kingi kia hindi mararia gikuyu onge aingiraga kamwirete mugutura muhenayo nginari ni uri wona muhindi akiaria gikuyu inyue maya kiri maheni baba itu arigananaga nacio o muthenya tondu nienda princess nigikinya handu undu ucio ugitweherera ikirai tuone oguo. So hindi ukwambia kwifundithia wigire position ine yaku uanze kujikata makucha, azin ninaweza fanya lakini sitafanya, nataka Mungu afanye. Sijui kama umeelewa. Ati nini naweza ifanya lakini sitafanya, nataka Mungu afanye. No uhote ume nyumba gwaku uthi wiyururie wone mbeca cia kuriha nyumba kana cia kuhe ciana gia kuria kana cia kumarihira bibi, no kauga ndigwika ndenda Ngai yeke. Umeanza kujiposition na iko uchungu sana, kwa sababu kujiposition lazima ukate ndio kitu ingie mzuri. Bwana tukuzwe. Tukipe hiyo kitu shape, let me use that word shape, ukipatia hiyo kitu shape lazima uichanje kule kote inatokea ndio ipatie shape. So kuingia kwa sun twithini wa Galatians aria maraikira thaici Agalatia 4 mwari wa 7 aria maraikira thaici ni Galatians 4 chapter 4 verse 7, na ni turorete uhoro wa slave na riu turarora uhoro wa mwana kana muriu wa mwene, na niho turathoma thiini wa Roma, na niho turathi kuthoma thaici Aroma 8 kwambia muhari wa 14. Niguo wathi mucii ni ukwambiria hau Galatians 4 and 7, arafu coke wingire thiini wa Roma 8 haria turi thaici. Aroma 8 muhari ni wa 14. Ati ni kwihe shape yakwa ni ya sun. No njike no ndikwika
nikigaieke na ngoja go ahead from God. Na niguo urerwo weterere ihinda rĩaku rĩakinya. No nyende gwĩka ũndũ no nĩ ihinda-inĩ rĩa Ngai. No nyende gwĩka ũndũ fulani no nĩ ihinda-inĩ rĩa Ngai. Wina mbeca bengi ukamenya now you are grown. Wina mbeca bengi cingĩgũra kĩndũ no ũkĩũrie atĩrĩrĩ nĩ ihinda-inĩ rĩa Ngai kũgũra. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũkũrehera kĩheo nake Ngai akwĩra atĩrĩ ndũkoe ti ihinda rĩaku rĩa kuoya kĩheo kĩu, no wĩre mũndũ ũcio nĩ thengio no ti ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ ũkamenya I'm good to go. Nimeanza kujipay shape ya mwana ya mũriũ tondũ ndingĩoire kĩndũ ndware mũciĩ baba toĩ na mami atoĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ ciana ciaku cingĩingĩra kĩndũ atĩ wone mwana waku nĩoka na mũithikiri na ti ũgũrĩte arutĩte kũ? Atĩ nĩ wona mwana waku nĩoka na nguo njerũ na ti ũgũrĩte arutĩte kũ? Na ndarĩ wĩra, nĩ mwana wa cukuru, ametoa wapi? Ukamenya nĩ wambia kwagwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. No mũndũ agakwĩra mam so and so aliniambia niende aninunulie zawadi. Zawadi gani? Mwana ũcio agoka mũthenya ũngĩ, mam nimeletewa hii handkerchief na nani? Nilipewa na Pastor Monica. Oh, ukamenya uge waku ũrĩ oho. Mwana ũyũ nĩ arambia kuoya shape yake ya mũriũ. Na nikiona Kristiano thaa ici aingĩ tũtirĩ na shape, ti physical shape, tũtirĩ na shape. Na mũndũ kwaga shape nĩ kuga kuna position hauwezi fit in. Igakinya handũ nĩtwenda nĩakinya nĩtwathiĩ tondũ wa kwaga shape nĩtwathiĩ tũgakinya handũ harĩa nĩtũbatie kũingĩrĩra kamũrango karĩa ũgekora wĩ mũtungu mũno ndũrĩ na shape. Ũkageria kũingĩra na mwena gũkarema, ũkambia kũingĩria mũtwe gũkarema, ũgakorwo stagnant, ũgakorwo frustrated tondũ wake uri lose shape ya spiritually. Inafika position you cannot fit in kwa sababu una shape. Ugathi kwe triangle doge fit, kwe square doge fit, kwe circle doge fit, kwe oval doge fit, kwe stars doge fit because you don't have a shape. Ehedi ya mundu ena shape anaweza fit. Ikifika kama ni shape ya triangle, wakifika ni kwa triangle anafiti. Maandiko makauga thĩinĩ wa Roma 8:14 niho tũrambĩrĩria. Maandiko makauga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo andũ arĩa othe matongoragio nĩ Roho wa Ngai acio nĩo ciana cia Ngai. Shape imeanza kujipea arĩa matongoragio. For those who are led by the Spirit of God are the children of God. Kitu kia bere, shape ya bere. Who is leading you? No gutongoragia. Taro ni wokire Theophilus no agutongoririe. Na nitũinaga wega watongoririe Musa agĩtugĩ kĩa mwaki ĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo. We ũtongoretio nĩkĩ? Tũcoke harĩa twambirie mũthenya wa Jumatatu.
ohoro wa ciana iria ciriraga. Mundu atongoririo tondu nionire George ni arahunjia na turi arika ona ni nda koguo watongoririe na nikio tuinaga rwimbo aingi mahunjagia ni undu ta tuine verse iyo age ngoro njega na aria angi Ngai cionereria twambie irenge ni wiru na ngarari na aria angi wendani ni mekuhinyiri no macio mothe ati angi mahunjagia ni undu wa wiru na ngarari matongoririo ni wiru ucio ndangihunjia ndi ni ndathi angi ni ngarari tondu ndenda gukararia kiria George ahunjirie na ni ngambia kuhunjia ngambia kuhurana nikio urona thaici mapasta ingi ni marahurana ithuĩ tũrĩ a New Testament mutigacoke kũrũmĩrĩra cio ni a Old Testament ithuĩ ni wiru na ngarari matire na shape walitoka bila shape. Sasa wanafanya nini? Wiru na ngarari. Spirit ya competition inaingia. Athinganie praise team we ona ninda kinjira ko ucio ni ai ucio no aina na we mugambota wa ngurwe we nuri we wa ngurwe kina ati koigwo nani no nyine ati niende nani no nyine ana ukambia kuina niki gia gutongoria wiru na ngarari ithuothe gutire mundu towe ni moderitu ni akoragwo secretary witu wagotoririkania ogire ni ukahunjia kina ogire ntukarora topic ina ogire ntugeka ke na tutie turarora no tondu mundu ni arenda kuruta ni moderitu position inio agweka ke agoka nake na ngarari ciake. Spirit ya competition watongoririo niki tondu ni wikaga kiri wikaga umuthi uyu nyumba-ini ya Ngai watongoririo niki ni wendani ni wendo wa gutongoririe tondu uko ni wendo ndunginoga nuku ni ngarari ni ukunoga okorwo ni urafi ni ukunoga ndathire tondu ndirenda kuonekana utachoka. Na nurasikia wengi walianza kwa roho lakini wanamalizia kwa mwili. Bwana tukuzwe. Nikigia gutongoriria tondu ciana citongoragio ni roho. Azin Musa mwiririe atia tajira ukorwo wari position ini ya Musa tamaka uhuthiritwo kuringa ciama 10 thengima kuringa ciama Ngai akakuthira kuringa ciama na kiama kia mwisho kikagegia andu ni gukua for all firstborn gutire kage kauta yuti secondborn firstborn pa jira terere position ini ya Musa iyo ni aringa ciama icio aringa gukagiangi gukagia ciora mai makambia gutwika thakame tajira position ini yo yothe alafu akakinya weru-ini stira nambia Mungu hefa tore ko tuthie oko ndurathi na ithui tikava tuikare haha ni mwakinya iria-ini itune kuhetukira we Ngai ni arugamia mai andu mahetuka ndindo hure bishoria Musa aganirwo ni andu na kweli wewe ni mukali wewe ndio bazu sawa ndio kusema mani ukarugamia mai oguo
makahetoka. Afu arakera angalia spirit ya humbleness thini wa Musa. Ati hefa toriko tuthie still and acknowledge God as the Father. Ona huthiretwo wa huthiretwo. Akamwira ta hefa toriko. Ndakinyi handu akiwa tiriri roho wa Ngai ri thini wakwa. Ndirakirikire ciama, ndirakirikiria andu iria itune. Thaici no tuthie. Amwe thi gutiri kundu turathi. Hefa toriko tuthie. Okoro nduguthi na ithui reke twikare ha mundu urathi tuini makaraniria na Ngai ndiro position but still ana remain to be the humble person. Tehefa toriko tuthie. Kama ni wewe, kama ni wewe na nikiona omuthi unaongoza ibada, praise team, di kana nili wekora handu hau unaongoza, hey go dekorire in that position. Na kware witu kuria Kenya Assembly of God ugatongoria rwimbo rwari tu rwimbo rumwe adie ndariganiro ni rudainire ndie ndarigano ndari standard 7 rumwe na niguo nyinithie niguo menye haya ndina kiheo kia kuina ni aria mainaga maregire guka kanitha rugo tieri na mundu wa kuinithia worship na praise. Ni ndoe ni kiheo giakwa it's dancing na kurap. Ni ndetete rap ni muno ningamurapira muthenya umwe George ni kutha nyandikite njatha nyimbo nyingi ndendete kurap ngamurapira Sunday ndetete ku dance na kurap na kuandika poems ndamenyerete, ku create dramas, kuandika drama ni ndendete, kuandika shairi ni ndendete, kwetha memory verse gashinyitithania ciothe ni ndendete undu ucio, nganyitithania memory verse iria ciothe ciragia undu umwe, tuka create group ya andu tugaciuga na migambo tuiganiririe wega ni ndendete undu ucio. Na aria ndafundithagia no age yakwa na matianyararaga the same, no kindu ndekaga no kuiya githeri kia mamitũ ngamatwarira tukaria gio. Yani ona ndeka wega hatiaga kaundu ndoka ngathukia okonde ko dance ndiagaga kurikia no ndirithinjie betiri ya baba witu na ni aroka kuona news nayo hwaini ngathi ngamekira rwimbo-ini. Bwana tukuzwe. Tukeri gutukwaragia uhoro wa kwimenya na gwikura na gwitauko. Aria maregire guka kuinithia tigetha mwarimu witu wa Sunday school ngina umuthi ni mwitaga teacher although ni my brother in law ici Paul tumwitaga Kafuko sababu akasaidia mwitanga teacher akijira Monica twende uimbishe huko, hakuna watu wa kuimbi hawakukuja ni ndathire nginyita microphone ngiambia kuinithia rwimbo tu rumwe rukiheheja andu kanitha ngima, andu makihoya kuki Holy Spirit akihura kunduko na tukigosha na hau niguo ndaingirire timu-ini ya praise team. Riu tugikaranga tondu namya mundu before ekurane na emenye utaka egikinya sasa niko form 1 giona tatu igana na naga sinikushika tu microphone naimba na uwepo wa Mungu nacho nilishika ikanikaukia. Afu Paulo teacher huyo Paul alikuwa ananiambia Frank, wewe leo uliingia na kiburi. Ajiraka Frank, leo uliingia na kiburi. Gamura teacher nisamee, tutaangalia maneno. Yani umefika position ya si nilifanya jana. Kwa hivyo hata leo unidi kuomba. Muthenya wa mbere ungeheo microphone
ngwire atiriri rucio ni ukahunjia mutumia wa George rucio ni ukahunjia Wanja rucio ni ukahunjia no arari umuthi akihoya ona ndangiria sapa arari akiho angimenyera kuhunjia ndimwire na rucio ni ukahunjia ugukora tokora ndaguthoma Biblia ugukora tokora atata make notes ugukora ona ndakuhoya ashazoe. Ni vibaya kuzoea uwepo wa Mungu, ni vibaya kuzoea. Na nikiurona onoko muturire wake ni wa thirire ihinda ritari riega kana finishing yake ndiari njega. Mundu wito Samson kiria ahuthagira kuraga Filisti arikanagia na kiuhinda riu na ithaa riu anaiweka chini, anaenda tena. Wafilisti wakikuja kitu kingine inawekwa ndani yake, anaweka chini. Ukizoea hivyo ati vile nilikuwa ninafanya jana nisitaifanya, niliiacha jana, leo ni siku unabeba tena uwepo mwingine. Ugo kana kiondo tena ugathio unatoa tajira terere umuthi ugikuruka na kiondo wakumushuthi na kiondo kina shukari kina mashani kina mutu kina maguta kina shube kihurite wage kuonoria tena rucio ugethi wira ukena indo icio wira-ini wage kuonoria tena uinuke nacio ati ugaikara ukariga wi ndarora thabuni uyu ngakena muno go thabuni ucio ukaikira thabuni ungi kiondo-ini go nafathi konekana ya shukari ungi go nafathi konekana ya shube go nafathi konekana ya mutu tando kiondo nduri uretekira kuonoria ungionoria kiondo rucio tena woeka kondo gaku ke emptiness ukarora kiondo kona hatire kindu unakaza hatire kindu unakaza hatire kindu unakaza. Unajua no ginya nyinuke na shube no ginya nyinuke na kina no ginya nyinuke na kina tena ugaikionoka ukonoria indo iria wagurire Januari no icio wina cio gina thaici si umenunua zingine mpya tena niki uhonoki itu tutarenda kuruta maundu maira miracle cia ira ndurute kiondo-ini kiu mahoya maira ndurute fasting ya ira ndurute atungata okawe fresh ati umuthi de fresh diui huthira uri ukwenda gutire kindu ndina kio kiondo-ini tunakosa kuona miracles because kiondo gitu kirio full bado tutieturetikira kuonoria wigire position ini ya mwana. Tuthie na mbere verse 15 amu mutiaheirwo roho wa gutuma mucoke kuigua ta muri ngombo mwitigagire mwaheirwo roho wa gutuma mumenye ati muri ciana ciake cia kwirererwo na niguo utumaga twanirire tukoiga aba baba. Tucokere ringi mutiaheirwo roho wa gutuma mucoke kuigua ta muri ngombo ati mutiaheirwo roho wa gutuma muiguage ta muri o ngombo kuguko ni ukinyaga andu kaigua ndiri o ngombo ukarakarira wira wa Ngai ukaigua ta ungiteania wira wa Ngai ati ukarakario hanini ugatigana na wira wa Ngai ati anti kosaka go ranzi go chabure une mchimi tatutumie tuli twire gone bishop tokuhe tuigua kiugo kia moi natumia ria makona tuguru tunini itatu akwa twaragia ciugo nyingi kwanza tuli arakaru ani ungingona ndi murakaru ndungikena
ati mutiahiro roho wa kuigwata mwana ndaiguaga ona mwana ngihuru ni nyina acokaga maguru-ini ma nyina. Ni nyonaga Joy makihurwo na Abi mahuragwo ni manyina mao no macokaga hau mathaithwo o moko macio mamuhura no mo makumutha no ithi twahurwo tuthiaga na kuria tuthi tuthaithwo ni nduriri atia a Kristiano kiri hinga theri ukagithaithwo ni mundu riri mundu nyuaga ndakwirire kuhonoka ni scam kuokoka ni scam kuria kuihurite hinga theri na mundu uria uraguthaitha ni mundu riri ti mfafo wanyu ti muciari na rikorwo wacoka maguru-ini macio makuhura ucoke hau tondu no mo magugutha akirigwo rauga ati nini ndumite mugie na nguraro na no nie ngucioha ndicihonie no ithi tuhuragwo hanini ni Ngai tugathi tondu waki tutire na relationship ya son and father ati tondu roho ucio niguo tumaga tukamwita Abba Father. Roho wakwaga kuigua ta wi ngombo ukamwita Abba Father. Abba Father. Abba Father. Kai muragoire Abba Abba Father, Abba mutumia nani ganero ni mwanore eshiarela nawe kuga nangetiga nadamweta nijiguaga ati mutumia nani ganero ni mwanore eshiarela nawe kuga nangetiga nadamweta nijiguaga Abba Hallelujah. Atena ndamwita ni ajigua hau niho atiria mamwitaga Abba Father
thikiriria wigue mwaheirwo roho wa gutuma mumenye ati muri ciana ciake. Koguo inafikanga stage roho karekererio wa kumenya wi mwana wa Ngai. Are you getting? Jokere rĩngĩ ati mwaheirwo roho wa gutuma mumenye ati muri ciana ciake cia kwirererwo. Ati nima tie watu ciarire no tutwikite ciana tondu wa akurera. The spirit you receive does not make you slaves so that you live in fear again. Rather, the spirit you received brought about your adoption to sonship. Ati niguo mutwike ciana. Ni roho kinyaga. Bwana tukuzwe. Ukamenya ukagia na ugurio. Ro ukira Ngai njikurukiria roho wa gutuma ndikurane menye ndi mwana wako. Give me that spirit. I'm in need of this spirit ya kwimenya ndi mwana wako. Ndida gwikurana na gwitaukwo na mari spirit imeingia ya kujijua wewe ni mtoto wa Mungu. Do you think you remain the same? Hapana. Tado kwina ido umuthi uyu gwihokera richo wakwa no ndingiciokera mwana wa nanja. Na niguo ndirakuririe umuthi uyu mungitwo kwanyu mwiro ni muragairwo indo muguthikire ni bonyu ni akugairwo. Ciana cia muci ucio nicio cikugai. Ciana cia muci ucio nicio cikugairwo. Koguo he maundu mamwe twitagia kuri Ngai ndangituhe tondu tutiri turaitiririo roho wa kwimenya turi ciana ciake. Koguo he magai agayagira ciana. Koguo okwi stage ni ya ngombo ndungiona Yesu ni urahoya na nikiona ihinda saizi tuko na frustration. Ngai ndakuhoire wira na nduri wahe miaka 7 Ngai kuturangu ngurira kira mama Ngai wonire thinike no haheire ngoma mapu ya gwakwa ti ngoma hairo mapu niwe utari uretekera kwikurukiro ni rohoyo wa ciana ciake niguo igairiria ngayagira ciana gikukinyire. Umuthi no thie tondu kana ni kangaira haria nja tikana gakwa mama Richo nilipia school fees na ndireheire mwana wakwa ngurihira u wa mbere ngurihira u Richo ni ngurihira wa mbere ona Ngai kana kau kangi ngaira atia mama Richo nilipia guthi kwanza clear ya Richo tondu nie mwana wakwa joke kiria gigutigara okoro ni gigutigara no koro ni ngwenda gukarihira ni nguriha okoro ni gigutigara no koro ni ngwe no getigare na njage kwenda kumurihira okoro ni ngwenda kumurihira ni nguriha no taguo tutiraga ui Ngai yeye wale anashughulikia kwanza ni aya meki ugoini aya ciana ciake aya maturereirwo roho uyu ndiye anashughulikia kwanza. Aya ameniita ni mtoto wangu sawa nakuja. Agakutumira araika tathie arakinya arugania kinyete mwisho na bado ihinda rĩake rĩa kũmũrathima rĩtikinyĩte thiĩ mũmunyite ũrĩa rauga atĩ nĩ agatu ata renew our strength like an eagle. Ũgatũmirwo andũ wa gũka ũkarenew strength ti kũheo waheo kĩndũ kĩu kĩrĩ ũkũhoyaga. It's the renewal of the strength hari hinya ũkũthiragira wa kũhoya
unakuja unafanyiwa renewal, unaendelea na safari. Bwana tukuzwe. Ati muriumbukaga na mathagu na mutirinogaga, ukombuka ngina ihinda ria kurikinye, agakuhe ihinda ria gweterera ngina ria kurikinye. Ati muri ciana ciake cia kwirerwo, na niguo tumaga roho ucio, niguo tumaga twanirire tukoiga Abba Father. Koguo we don't pray in ordinary, ati roho ucio niguo ndiro nyite haha, ati roho ucio niguo tumaga twanirire Abba Father. Ndikani uranyita ni roho uriku tumaga twanirire? Uyu wa gutuma tutuike ciana ciake, ati roho ucio niguo tumaga tukanirira Abba Father. Koguo tutimwitaga na neme citu, tumwitaga through that spirit. So when God want to communicate with the Son, he don't communicate with them in a carnal way. He uses that spirit. So the means of communication yam ithe na mwana, it's this spirit. The means of transport, let me put it that way. Njira ya gutwarithia ndumiriri nino, ati roho ucio niguo tumaga tukamwita Abba Father. Koguo ni hakinyaga handu roho ucio waikuruka thiini waku ukamwita, wamwita juu, kwa sababu kuna vile hiyo spirit ikiingia huwa ina change tone variation. Ikiingia ndani yako kuna vile inakubadilishanga, ru ugetana, rutiwe uretana, ni roho aretana. Agetana atia Abba Father. Umuthi gutire mundu toy kiriro na mbu ya mwana wake, no iwe ucio wana kamenyo ucio wana mwingi muno. Tama mitu nioi Pastor Dan witu ni amuthakagira muno. Pastor Dan yokaga na kiari vituko tu andu ni ugande muonagira ake hitha hau fence-ini ari twahandite etagwo atia kanyamu Kayafa, agetana nyina ndari, agetana ta mutumia ugi wendete mami, nyina ndari ndu agetendi nyina ndari, mami ageteke nyumba ora mwega ta nyumbera na gacupe ndire. Riu mami witu akiuma na cupe akona ni Pastor Dan, kamura kana jawi wana muingi muno we no nguringe. Riu Pastor Dan ni ale maundu macio atheci no akuhurire na private, ngina umuthi uyu no akuhurire na private. Pastor Dan, Bishop Dan no akuhurire na private, akora mambo ukona deni yangu ukari gucio no na akuhurire na private. Riu hindi rio kuigu kamwira ndutige wana oguo. Koguo ni ali akuhurira no raigua ti maheni, ni ahenirie George ati tucemanie Kiambu na ngita. Pastor Dan witu ni ali maundu macio ni athakaga na mundu muno. Koguo ni ali to maundu macio to guthakira mundu, ati mugamba ucio ukamenya ugatauko ni ng'ania ugathie. Koguo mugamba wa Son and Father ni wikaine. Thie wiyurie mahoya makwa marariga gucokio ni undu wake, ni tondu ndimwitaga itari ndirakorwo filled with this spirit ya sonship. Tondu ni it's one of the means of transport ya gukinyia ndĩromirĩri harĩ Ngai. Maandĩko magathi na mbere kuga atĩrĩrĩ, muhari wa 16 niho twaingira. Roho Mutheru we mwene niwe muira hamwe na maroho maitu wa gutumenyithia ati turi ciana cia Ngai. Thikiriria, Roho Mutheru we mwene niwe muira, ni waigua, ni muira hamwe na maroho maitu wa gutumenyithia ati turi ciana cia Ngai. Roho Mutheru ni wa gutumenyithia
arakumenyithia atia ukiwa in panic season agakwira horera, ukienda ku react agakwira horera. Arakumenyithia ki ati wi mwana wa Ngai, ukienda ku horera. Baba ni aratwarithia nga horera haguri, ugithi gwikaga kwira horera, ugithi ta urathi kute beba agakwira horera, coka ngari-ini no horere. Baba ni ndereba, niwe kuria aragutwara, ugaikara ukona ni ta ministry yako gutire kundu irathi, ni ta utungata wako gundu ndurarehe maciaro. Ukienda kuma agagucokia akwira horera, awa ni ndereba. Ugithi kuingira kundu gutari kwega akakwira ndukaingire, coka. Koguo Roho Mutheru agakwiga, agakumenyithia, akatumenyithia twi ciana cia Ngai. Koguo Roho Mutheru ena wira mwingi thiini witu, na kumenyithagia ati wi mwana wa Ngai through gifts and fruits of the Holy Spirit. Mudwa mwana menyaga ni nyendetwo ni baba itu kana mami itu hindi ria raheo iheo. The language that Spirit speak, it's through the fruit and the gift of the Holy Spirit. Ukamenya the position in your sonship. Tutenyere tondu ni twarikiririe muhari wa 16. Eke turikiririe muhari wa 17. Sorry, turikiririe muhari wa 17. Na riri akorwo turi ciana ciake ningi turi agai o agai a Ngai, tugagituika turi agukugaya kugayanirwo hamwe na Kristo. Uguo niguo tutari kugituika ati nitunyamarikanagĩra nake nigetha tukahota ona kutwarana riri nake. Nijue verse 17 nituguka kumithoma, tugithoma uhoro wa agai, tuguka kuthoma verse 17, tugiuka kuthoma uhoro wa mugai. Tuthie thini wa Johana 8 mwari wa 35. John 8:35. Tukuru tukirikiriria na maandiko macio thini wa Johana 8 mwari wa 35. Koguo kiria ngwenda ukorwo gika mirohino yo mothe tukigiri hinda-ini ria guthathaiya mwiri, ni ngwenda undumire roho uyu tondu watwira ndwatutumeire roho watuigua gitwi ngombo, no watutumire roho niguo tuhote gukura thiini witu, twimenye twi ciana ciako. Ni kwenda roho uyu ukayagira Abba Father, nawe ukaigua. Bwana tukuzwe. John 8:35. Ikauga atiriri, nayo ngombo ti ya guikaraga mucii tene na tene. Murio wa mwene muciri we niwe wikaraga kou tene na tene. Wikara wi ngombo, umenye ngombo ndituraga, na nikio twina backslider aingi tondu mwikarire me ngombo, na ngombo ndituraga mucii. No muru wa mwene aturaga tene na tene, tondu he kindu kia kumatirithukania atire. Umuthi uno ke urute thakame yari cho thiini wakwa, kana uthie thiini wari cho urute thakame yari cho ya ati umwikire ngi ndagacoke kunjita mami. Sa
kuna hiyo bond. Kuna apart from kujita mami, tumeshikanishwa na maji na damu. So ni hakinyaga position spiritually munyitithanitio na Yesu Kristo na thakame na mai. Na ndio tunawaimbianga aya maana mwathani wao, aya matiui kotwo nĩ takĩ. Nĩ arĩkũ aya? Matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko, meriragĩria kũgocithia Ngai, wendo wao tũma atĩ aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũtwo nĩ takĩ. Aya matirĩ kĩndũ gĩa kũmatigithũkania na Ngai. Ati mundu yo no ngimwika matharo atia ndakiuma kwe Ngai. Ona ngeigua ni aya a Stefano ati mundu urahuru ni maiga kafakwe tondu gutiri hakuna kitu ya kuwatenganisha. Kitambo tulikuwa tunaimba ni kitu gani kitanitenganisha si na Yesu mwokozi wangu, ni pombe? Hapana. Na siku hizi unalewangwa. Ni marafiki? Hapana, lakini marafiki wanafanya atia unafika stage ya uwe hakuna kitu inaweza leta separation between you and Jesus. Nothing can separate you. Ti muthuri waku, ti ciana ciaku, ti mamu wanyu, ona ti mwana waku uria kuete ndaini yaku. To that position. Ate muthuri angirugama umuthi auge ndigũcoka gũtungatĩra Ngai ũcio, ni sawa. But for me, na niho Joshua arogamire kiuga niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai, inyuĩ cagũrai. Choose for yourself. But for me, nimeona hakuna kitu inaweza nitenganisha. Nowe urathi ukaumira na umenye nima uko na tumathina hanini ugacoka kwa wainga. Ukaumira ukaumira ukanyita microphone ukambia kuina. Ukiru kuinagia atia na nduri shape, ukire na shape ukire nayo utarakihoya. Ukirugamite na maguru maku utakirugamite na kiria. Ni kwi andu matari na maguru mararugama na miti. Ru kwiona gati uhakwana gati na niguo wi maitho manene akiri maku. Ru ni wiona na niguo wi maitho ta birori akiri maku. Ati ni wiona guri urugamaga ta mundu meretie tarimbo akiri yaku. Nuwe waumira werwo guo ugacoka kwa wainga. Kuna kitu, kuna sababu iria twerirwo ni awa matheri twikuria njathaini, because bado kukona kitu inakutenganisha. Ati tangu mimi waniambia hivyo, hau niho ndatikanire na maundu macio. Ndaigire fellowship hiyo ndirimero nagiro haraihu nie neke dekiro na nona kuna kitu bado inakutenganisha. Ukamenya the position ine ya gobo, lakini ukifika position ya sonship hakuna kitu inaweza nitenganisha. Fofo itu atweke mwega kana atweke moru, ndirio Monica wake. Na gutire hingo geto ka Monica wake nuthia gutura jitago wa kuria. Ruga kinya hadu tu position unasema Jesu ajike wega kana ajike oru, twezi tenganishwa na yeye. Mumoria nywete twezi tenganishwa na yeye. Tarori Ayufu akirona mutumia tutirumeka yoyo okue. Yani tie murwaru, ti mutumia murwaru, ni Ayufu murwaru. No mutumia ni roka kumwira ndurume Ngai okue atigire indo arie.
atumia tiende twambia kwenda athuri makue matutigireirie no roho ucio ni hoya ndukanyitie atumia the officers ati urethana tu na mutwe wa muthuri hari uko uringira niguo gutigire indo uriri Danieli wetha to indo uriri waka kanyumba ati na ke ndagitari agatura wira wake ni kunyita kibindo ethanaga na mutwe waku tuko na muthenya George na niguo tunogaga guku ati wanja twike ethanaga nawe na kibindo ati ngino gikoma no uhoire kuci helmet. Bwana atukuzwe. Position na safu reke wiru ndina njamba imwe kwe mundu tangingaruruka kwe mundu unginduyirira Ayubu aramukojo no nginya tomukagire maundu maria mega hari Ngai akamwira atia nyamukagira maundu mothe maria maroka so long as maruma moko-ini ma Ngai it's good. So long as maruma moko-ini ma Ngai sina shida, I'm okay with it. Monica uragira so long as ihinda riu riumite guoko-ini kwa Ngai ndiri na thina. Daudi ni acagurire ni moko mariku arenda mamuhure agicagura moko ma Ngai. Rugama na igoro. Aya mana mwathani wao aya matio otonetake ina aya mana mwathani wao aya matio Doka kiuoina kiaria theru aria mahota nirwo ni Ngai aria matuite matua kurugama na kiugo kiama na kia uthigu aria matio Otiganeria Macharo gana matitiganeria Ayamana Madani wao Ayamatio eko atonezake Ate Ayamana Eni Shiaragia chiwoteru Moiga goria Ngai arenda kuo Ayamatire higa kana muku Ngoro ciao itharete ta riũa Meciria mao maihũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maihũrĩte ũthingu aya mana mwathani wao aya matio kotonezake reine aya mana mwathani wao enie aya matio kotonezake uga aya
kumwira ni ngwenda kuhaya kuhana andu aya urari uhoro wao aya meihuritwo ni meciria mothingu aya ni micio ciaragia uria Ngai urenda kugo ni ngwenda kuingira ithabu-ini riaya kiugo giki uraingira ki andu aria athingu ni ngwenda kuhana andu aya athingu ni ngwenda kuingira hamwe na kiugo-ini giki Ngai ni ngwenda kuingira kimuna ni ngwenda kuingira kiugo-ini giki ki andu aria athingu aria mahotanirwo ni Ngai hotanira kihukanio-ini giothe kire kiratuma ndigatuike mwana kana murio wa mwene kire kiratuma ndigatuike your son your daughter kire kiratuma ndikakwa acknowledge like my father Lord gikaikenge kiria kiambararitie muno gukira we githeki thiini wa muturire wakwa mundu wothe witekete position ya fatherhood spiritually thiini wa muturire wakwa oya ihinda riu wikarire Ngai oya ihinda riaku Jehova aya matuite matua kurugama na kiugo kiama na kiothingu ni kwenda gutire mundu uruagirira mundu uri ungi omothe ndingikora baba itu akirumuka na akihorwo njage kumurwirira ni ngumurwirira ndeithia gukurwirira ndi muhuro uyu wa riua tondu maandiko makugo ni maro maratwira ati ambao watanionea haya duniani nami nitawaonea haya ikule mbinguni ati tikoma acknowledge like my sons and my daughters ndeithia ndigakuiguirire nisikuonee haya kuku acknowledge nisikuonee haya kusema wewe ni Mungu nisikuonee haya kukupigania ndigatongorio ni merireria ma mwiri ndigatongorio tondu andu ni marenda kuindima ndirenda andu mang'ane ndikahunjie tondu ndirenda andu mahe ngumo njega ndikahunjie tondu ndirenda kugia na ngumo nene no njike uguo njihuritwo ni wega wa kwenda kurwirira kiugo giaku kiama na kiothingu roho uyu waikorokeire Stefano roho uyu waikorokeire Johana Mubatithania aya makuruagira na manothingu I want to be among the numbers Lord gaina jihoretwo ni wega waku na gugwitigira kuingi gitongoria jiganetwo ni wega waku no thiku waku no theru waku Ngai nisikuone haya maana maandiko yanasema nikikuonea haya na wewe utanionea haya mbele za Mungu haya matuite matua makurwirira uthingo ndeithia kuthinga tothingo tukuharia kurwirira na kuwika Ngai ndeithia muthamaki mwene hinya wothe aya uraria horo wao jamba ici ciana ici ciaku ati aya matioi gutiganiria ati manjie rugendo matitiganagĩria aya they don't give up they are focused to win otoria Paulo augire ati ndi ihenya-ini kienda kuhutia karorigi ndeithia to be focused to remain focused anati ona kihuokanio gioka ndigatiganirie ona mbeca cioka ndigatiganirie ngumo yoka ndigatiganirie to remain focused tondu ni kiugo giaku giatwira those that they exalt themselves you bring them down but those who humble themselves you exalt them Lord we watwira thiini wa maandiko maku are you exalt when the time is due at in the proper time that is the moment you came and exalt your word muthamaki mwene hinya wothe Redeemer
Come and exalt yourself inside our life. Kuja ujidhihirishe ndani ya maisha yetu kupitia uroho ambao umetuambia. Ati roho huyu uraingira ugatuonia ku remain in the class of sonship. Ati tando mwana murio ndaumaga mucio icio tene na tene. Tutienda gugatuika migaro muthenya umwe. Tutienda tukoka kogwa kutwikweto backsliders. Tutienda kuonanirio na moko ati onaria mari ahonoku no ne matwikire migaro. Tutirenda Ngai, ithu turenda gutura gwaku, ithu turenda guikara gwaku. Hivyo ndo tumeomba sisi tupungue,
ndio wewe uchukue nafasi yako, uwe mzazi ndani ya maisha yetu, uwe baba yetu ndani ya maisha yetu. Niguo tugagukaira Abba Baba, na ugakora wa gutuigua. Thengio nĩ ũndũ ihinda rĩrĩa watunengereria kuma hĩndĩ ĩrĩa cihandire thaa 7 nginya thaa ici cithiĩ thĩ kwĩhanda thaa 10. Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ĩrĩa tũkũrĩaga na tũkanyuanĩra kuma kũrĩ we, kuma kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church 44. Thengio nĩ ũndũ wa Roho waku Mũtheru gũtwarĩria thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Ona thengio nĩ ũndũ wa gũtũharũrũkĩria na gũtũmenyithia maũndũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci na riri irogũcokerera Mũthamaki mwene hinya wothe. Twagwĩtwo twarane hamwe na ithuĩ na ũkinyũkithania hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Ona tũkĩingĩra ihinda-inĩ rĩa worship ya evening, ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtũkinyũkithie ikinya gwa ikinya, na ngumo na ũgooci na riri nĩ cigũkorwo cia gũgũcokerera. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Thengio nĩ ũrĩa tũkũnyitanĩire nao kanitha-inĩ, ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thengio nĩ ũndũ ũrĩa tũkũnyitanĩire nao thĩinĩ wa Theophilus TV-inĩ, ndaria kĩrathimo thĩinĩ wao. Thengio nĩ ũndũ ũrĩa tũkũnyitanĩire nao thĩinĩ wa Facebook na YouTube channels, twarie thakame ya Jesu Kristo na kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Korwo hamwe nao magĩkwĩtie kana tũgĩgwĩtie kana tũgĩkũhoya. Roho ũyũ wa sonship, roho ũyũ wa gũgwĩta Abba Baba, Ngai tũharũrũkĩrie tũkĩingĩra kĩrathi-inĩ gĩkĩ kĩa sonship, twĩtĩkĩre kũnyiha, tũteithie kũnyiha nĩguo tuoye position kana tuoye shape ya kũingĩra gũtuĩka mũrũ waku, nawe nĩguo tuĩke baba witũ. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo etĩkĩrire gũtuĩka mũrũguo akĩnyiha, nĩguo wamũtũmire gũkũ thĩ na akĩhonokia kĩrĩndĩ. Ona ithuĩ twĩtĩkĩra kũnyiha, he kũrĩa ũgũtũtũma, kũrĩa ũrenda tũthiĩ, tũkorwo kũhonokia kĩrĩndĩ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, ona nĩ twagũtũgĩria mũno. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen and amen. Wow, gagoca Ngai na ngambararia Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ ihinda ritũ rĩa kũhoera mĩhothi, koguo nyita mũhothi waku. Ona rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa TV-inĩ, kwĩna namba iria twĩkĩrĩrwo nĩ our producers, namba iria twĩkĩrĩrwo nĩ our producers ciĩ hau screen-inĩ, paybill number Bishop hau twĩkĩrĩrwo screen-inĩ, koguo ũgũkorwo ũkĩhũthĩra namba icio ciĩ hau screen-inĩ. Arĩa twĩ kanitha-inĩ, Mama B nĩ ũkuoya bahasha ũnengere andũ. Abba Ndeto ciake Ngai wa
twagutia na nĩ twakwambararia twakunenehia muno makiria nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩrĩa yarĩkia kũhothwo nĩ ndungata ciaku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci na riri irogũcokerera wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Mũthamaki mwene hinya wothe, twatherithia icunjĩ cia ikũmi iria ciothe ciahothwo, offering ciothe iria ciahothwo, sacrifice ciothe iria ciahothwo, seed ciothe iria ciahothwo. Mũthamaki mwene hinya wothe, twaciga moko-inĩ maku matheru na ũnene-inĩ waku mũtheru. Nĩndagũtĩĩa ona nĩndakwambararia. Tũkĩinũka tũkĩhũndũka gwitũ mĩciĩ, twarana hamwe na ithuĩ, ikarania hamwe na ithuĩ, reke tũkinye tharama, ituhũrie ũtheri ya ndaimono rĩrĩa rĩngiũka rĩherehe accident kana confusion kana ndwari kana mĩrimũ. Twacireka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twambararia moko maitũ, twahoya kĩrathimo kuma kũrĩ we. Twambararia moko maitũ, twetie kĩrathimo kuma kũrĩ we. Tondũ ũratwĩra nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma moko maya ndũkamarathime tondũ nĩ ũmoĩ wega. Tokorwo nĩ wĩitengi wa thakame, tokorwo nĩ wĩici moko maya manaiya, tokorwo nĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire moko maya maneka. Mũthamaki mwene hinya wothe, theria moko maya nĩguo kĩrathimo kĩu wathĩte thĩinĩ wa moko maya marĩa marutaga wĩra Ngai makorwo magũkinyĩrĩra. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen and amen. Erocio ũngĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rathima wa kerĩ ũmwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rathima wa gatatũ ũmwĩre na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Arĩa tũkũnyitanĩire nao thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube ona thĩinĩ wa Theophilus TV, tũmere Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime kĩgongona tũkĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arotũra amen. Nawe ngũrathime ngwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ũkiumagara Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa gatatũ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge asante sana. Gacokia ngatho nĩ ihinda rĩrĩa twakorwo hamwe na inyuĩ ona arĩa tũkũnyitanĩire thĩinĩ wa media. Theophilus, Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũcemanie thĩinĩ wa evening service. Oho ũmũthĩ nĩtwĩrirwo nĩ our mom twĩna minikesha ũmũthĩ TV-inĩ, ti kanitha-inĩ, TV-inĩ kwĩna minikesha. Our mom nĩatwĩrire nĩ magũkorwo ho mena bishop ũtukũ wa ũmũthĩ, koguo utege tusikie kutoka kwa Roho Mtakatifu, si ndio? Koguo ũthiĩ wĩkĩre TV yako, uruge tene, ũrĩe tene, wĩthambe na wĩhumbe wega, ndũgekĩre iria kĩrĩa cikinya njohero kĩande kĩ haha ũgucagia atĩa
giki koguo wikire wega weterere ki kiugo kia Ngai kuma kuri our mom and our dad. Oho ntugukorwo tukinyitanira na timu ino ida ritari haraihu. Ngai wa mwe murathime na mweke wega. Bye bye yuma ida riega wiki ngima thiini wa metha-ini ya kiroho. Until Sunday, God bless you and I love you so much. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1. No nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ mũthuri agĩkua, athika mũthuri wake nĩguo kire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Mũtumia akĩigua mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thirito-inĩ ya ariũ anabii, na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ, akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ, na rĩu nĩhũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana. Athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama, nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngũrora nako, Theophilus ti ithuĩ Ngai, no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa riga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake, nĩguo riga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na indo ciake nĩ kĩ? Nĩwe atwĩhokeire muoyo waku, tũrutage kiugo, tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe koya kanya gaka, tũgakwĩra ngoro yaku ndĩkainame, ndũgakue wĩika, ndũgathirĩre hau nĩ ma stress. Ithuĩ no twage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra. Na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga, nawe rĩrĩa wĩna ũritũ, rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ yainama, ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera, ndaigua nĩ ndakinya mũico, ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutaga indo ciaku mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ. Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũracio na screen-inĩ haha. Wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544 nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra, ũngĩandĩka message no tũ call back tũhoe nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo Ngai wamwe akũrathime, Ngai wamwe agwĩke wega, ũkĩgwatanĩra na ithuĩ nĩgetha tũnyitanĩre, tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ,
turugame nawe ihoya-inĩ wĩ thibitari. Nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia. Koguo kana wĩ thibitari, kana wĩ mũciĩ, kana nĩ ciana cukuru, kana nĩ bills, ithuĩ no tũrĩ mũgũkũgaĩra cekeri, no ihoya no rĩrute wĩra mũnene. Koguo hũra namba icio racio na screen-inĩ, tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie harĩ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa ũhoro wake maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ngai ndaneana mwĩroreri wa Theophilus Television aya mena mabataro matiganĩte, ndamaneana na kũrĩ we, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ona tũkĩnyitanĩra tũkĩambia ngwatanĩro ĩno ya kũhoyaga thĩinĩ wa rĩera, igongona rĩrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na wĩke maũndũ manene. Kũmarathima ndamarathima na ndahoya ũtungata ũyũ kũgocithie no teithie rĩtwa rĩaku itheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa mwakũrathime na Ngai wa mwagwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, mũthuri wĩtagwo Gĩthirĩ, na ngatĩĩa Ngai na tũhunjagia nake etagwo Archbishop, ndĩmwĩtaga my Archbishop John Gĩthirĩ. Koguo watũhũrĩra namba icio nĩ niĩ ũkũnyita kana ũnyite Bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gwĩka wega. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ manene. Bye bye. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.